Twire uria tuikaire situation itu ya cancer ikarite ta kure koragwo githie kuringana na ni kana uge wa kuria munini ndinaguo situation ya cancer ni ingihite muno makiria na wa mbere njuga kira tuma ingihe tondu riu ni twagire na mururi mundu ni ayumiragia na kaiga cancer ikuo ndariho mutigetigire ni tuyumirie ni getha tuteithike koguo go create awareness ni tumite ndingi muno maimire na ma screening na thirikari through the Ministry of Health ni mareka screening kundu kwingi muno na makahingura cancer centers kundu kwingi koguo case iria stanyitagwo ri icio ciina ku thiini biu ri ni cihotarika atia kunitwo koguo no nginya na bengi katia ngabata tondu guhengereka no ta thaici kwina screening ireko Samburu Samburu ni interior ya Kenya muno can you imagine andu acio matakinyagirwo ni services ta icio tutinganyitire cases iria ciku no tondu andu acio ni mathite ku Samburu ri gwika screening ya breast prostate na cervical na colon and basically ni NCI Kenya yo maratongoria ya mwena ucio wa Samburu koguo kuria ni gukuma data ya cancer cases na kuria mwena wa Meru handu hetagwo Gathanwa ni wako na screening Saturday koguo hindi iyo no tukanyita namba ciganona so the number is going to rise screening yes quite was before and after nistumite data ithie kiambatagira ni tondu andu ni marakinyirika na makorwo na makaheo mayumirie mathime kwa screening koguo ni hakwa ngiuga screening na awareness na riu andu gukigia na riu rekendeyumirie thie ngathimu ni ketha ndimenye niratuma riu namba ya batire atumia ni mathiangaga muno andu aria makoragwo makionekana ta mararegeria uhoro ucio wigi thibitari ni athuri hihi guku nyonaga mugithie workshops murerwa atia uhoro wa athuri nigetha hihi tukorwo tugitindika athuri metikire guthie gwiko screening ni atia tungimeka athuri kuma tene ti andu metikira gutindikwo ni agutindikana ingiorio workshop nyingi tuthia na screening arume matiyumagiria na umuthi ni nguhota kwaria uhoro wa nyondo kana kiga giakwa gio cerite kuigua thigi kana kuharuka no mundu me ungimwira arie uhoro ucio agagucia ni mugiro ona gatari mehia na matifati gwika uguo no ni turathi na mbere na kumasisitiza na kumera atiriri ona metikire kwiyumiria tondu ona ithu tugithinika ona no marathinika na njua ni ni nyanirire koguo ni guteithika we utaniririo kirite ri no nginyiri kurahinyirika koguo ngera athuri meyumirie na njira nene na screening ya prostate kwa jani ya surgery etagwo PSA uthio gathecokara no tu thakame gathimo koguo na ukiahura nguo neke njaga yaku ri utikundu samanagia na ki na kindu ta kiu koguo athuri ni metikire kwiyumiria na to prostate ona cancer icingi na igua ni uraigua fiu nduraigua wega mwiri ukirothi thibitari tondu andu ni mathomeire na ni moyo urigiti na test iria mangika nigetha manyite ki aiko wina dalili kana wina murimũ wa cancer tutoroka tukanya ruo kinyire gikiro urabatara gutika intervention cio ona rimwe no ireme riria twera andu aitu maumire na gugakorwo kwina free screening magacoka makaga guthie ta mundu kanyuireire akamenya ruo gungira mundu ya uturete ugete ndingegire ke murimu kangora ona megaga atiriri kirio kwa gitingikuria kana gitingikunia na ningecoka ngai atiriri oya hindi yo gakimenya ri ugakorwo githiririkira koguo riria andu merutira maheana kanya kau mamwira mwiyumirie ituhu watuhu mutheri uke wimenye na ni njuga ndi mwega ni ndi tondu ndagithimiro wewe hau ri ndwiyui na no korona yaku ri ndianjitie stage 0 kana hindi ria njia gwika atia kwiyumba handu ho watengera riria kuheire kana gutukire ri andu ni moyage kana kanya kagweto screening tafadhali athuri na atumia na ciana thini wa cancer mwe ya turiga ni very preventable ni cervical cancer na hesida ni ya HPV ukwa ja athuri menaga mutumia umenye mwiri tucio akwa athecwo muthimuthimenete nake na prevention ni roka nigetha riri in future cervical cancer yakorwo ikurukite no igua ari cenja ta maragi hora cervical cancer asa tondu ni masanjaga ciana cia tuiretu na cia tuhe thaisi ri Kenya ucagia ciana cia tuhe grandchild accumulate no ciana cia tuiretu cikuo na thaisi ona ni ikurukite tene maracanja kwa maita maya meri thani ni tandatu thaisi ni imwe ni njiganu igiri twahirwo igiri ndekiuga atiriri we muthuri wiyumirie wihe hinya no support mutumia waku no support kana kau gaku gakairetu tondu ni ukendete
ndũngĩenda ruo rũrĩa wonaga andũ angĩ makĩgerera ũkagwa njarwa andũ amwe arĩa tuonire mahũrire mũno ũhoro wa njanjo icio Lucy witũ nĩ andũ a kanitha na ũgatuĩka nĩ maheni nĩ ithuĩ tũraninwo gũkorwo na morutani mekuo we nĩ family planning nĩ ndawa ngamarathima na ũgatuĩka kwĩna ng'ano nyingĩ mũno ona tũtarĩ na information na imwe nginya ikahũthĩrwo nĩ ateti kũhũra ũteti rĩrĩa twakinya hau ta bũrũri nĩ tũkũhonokia ciana citũ kanitha ngwĩciria warĩ kĩmũrĩ matukũ ma gatene ona thaa ici batiĩ gũkorwo wĩ kĩmũrĩ na ndigwĩciria kũrĩ ũndũ ũngĩreho mũgarũ wa kũnina wa mbere nĩ kanitha ka mũbea na ndĩ wa kau ka mũbea kau kahũra nginya family planning na maũndũ macio mangĩ no haha tũrarora welfare yao mũkũhunjĩria ũ twagĩthira-rĩ na nĩguo twakire kanitha nyingĩ-rĩ no gũka on that note nĩnjugaga atĩrĩrĩ kanitha come on board ũkaimũre nĩkĩ kĩ haha nĩ mũtiri athomu na mwĩna mandagĩtarĩ manyu ũkai tũthime mũirĩtu ũrĩa warĩ wa mbere gũcanjwo njanjo ya CHP ya HPV gũkũ Kenya nĩ kairĩtu ka mũrata wakwa mũirĩtu ũcio wakwa arĩ na cervical cancer etagwo Millicent Kangoga ũcio nĩ mũiguanĩte nĩwe warĩ wa mbere gũtwara mwana wake acanjwo na nginya ũmũthĩ na mũirĩtu ũcio secondary tũtionire ũguo mĩiga atĩ andũ nĩ magũaga magĩa na conversion ndekũgĩa na clotting ya thakame tũngĩonete na ũcio na nĩ tũngĩũkĩte tũkaiga atĩrĩ na nĩ kweli ũhoro ũrĩa moigaga-rĩ nĩ ũhoro wa ma no rĩu it is not established yet na nĩ tũrĩ gathĩna kũhũra kĩndũ kĩrĩa kĩimĩra ona tũtonete gĩtarutĩte makuno kana mahũa ũkaiga nĩ kĩũru no the bigger picture is we wĩ kanitha ũkahunjĩria ũrũ ũcio rũrĩrĩ rwahuka andũ mathira twambe twĩkĩre awareness nĩ maũndũ marĩkũ tũrabatara gũkorwo tũkĩmenya ithuĩ ta andũ wa mbere wauga number 1 nĩ gũthiĩ gũthimwo number 2 wakĩmenyekana wĩ naguo gakĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtagwo treatment mundu ratuthikira rucine oiga uri otoy what you don't know does not kill you ona maugaga atiriri ona tutingioya thimũ cia athuri ihũthagĩrwo mũno nĩ atumia matiga matikwenda kũmenya kĩrĩa gĩ thimũ-inĩ kana nĩ ũmbanĩte tukori ũhoro wa mũrimũ gana thimũ na kĩhũthĩro rĩu nginya ũgima-inĩ wa mwĩrĩ atĩ itangĩmenya mũrimũ ũrĩa ũrandĩa-rĩ niĩ ngũthiĩ o kahora atĩ guoya nĩ kũmenya awareness ona guoya tũragia ũkĩa mĩciĩ ũguo nĩguo njugaga awareness twamba tuige atĩrĩrĩ cancer ndĩturaga aca na nyox nĩ ĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde nginya nginya ndagĩka ya mũico ta rĩu niĩ rĩrĩa ndagĩire na kĩndũ haha rungu rwa njegekeri kĩndũ kĩu gĩakwa gĩtiaturaga koguo it was not a bother to me ngĩkĩra nakĩo kuma kĩndũ December nginya kĩndũ mweri wena ngĩcoka ngĩrigwo atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ ndagĩkirĩra ũguo-rĩ arabu gacaga-inĩ kau ngĩgĩa na kĩndũ kĩngĩ rĩu haha igũrũ wa nyondo wona bado gĩtiratura ngĩthiĩ rĩu thibitarĩ ngiuga reke thiĩ ngarorwo nĩkĩ koguo tiga gweterera atĩ he hĩndĩ cancer ĩgagũtura maigaga rĩrĩa waigua cui kana swa hĩndĩ ĩyo nĩ ndegete andũ meyumĩrie na andũ metĩkĩre gũthiĩ gũthomithio kwa andũ merutagĩra makaiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ tũkũheo baratha gũkũ gwitũ moke tũmũrute ciĩgiĩ ndariri cia no ti kuga atĩ wĩnayo nĩ ndariri cia ndenda kũhe for example ya H pylori ndenda matinyuaga kiti makanyua magatigana makamenya kwĩgũrĩra makamenya na nginya gĩthimi atĩ tangĩtua cancer ũguo atĩ we wabundithio werwo atĩrĩrĩ wĩ mũtumia ũtuĩte maciara no wanjie kuona kĩndũ kĩhana ũũ na iyo ũkarĩe marĩgu umagara wĩ mũndũrũme no waigua hui twaenda gũkũ Nyandarua na nĩ njugaga rĩngĩ used lived experience tarĩu ndarĩria andũ mũthuri nĩokire akĩnjĩra niĩ nĩnyibĩte na gũkũ kĩanda na ndikwenda kwaria harĩa andũ manje ũkamami na nĩona nĩ mũndũ wĩna mĩaka ndawĩngene na mĩaka 85 ũguo nona nĩ aconfidirie in me tondũ nĩ na trust yakwa koguo njugaga atĩrĩrĩ in this process andũ arĩa mena lived experience hĩndĩ ciothe mũndũ hĩngĩtwo nĩ araha mũndũ atĩrĩrĩ gacĩra karĩa-rĩ kaihiga wĩtheme kana kena coni koguo used lived experience kana ndĩtũmĩtaga meaningful tũgathiĩ tũkarĩria andũ acio na andũ acio nĩ ũkũmanyita guoko ũmere atĩrĩrĩ ndigũkwanĩka harĩa kĩng'ang'a-inĩ ũka ũyũ ndagĩtarĩ nawe ndagĩtarĩ-rĩ wanyita mũndũ ũyũ-rĩ mũtware na njĩra njega nĩ ũndũ wa technicalities no cayaheire andũ 400 igana rĩmwe makiuga nĩ diagnostic treatment nĩ 300 o makĩrora gwĩcia monaga ũgĩthiĩ stage 1 no he mũndũ ũtagũthiĩ stage 1 tondũ nĩ agĩcereirwo koguo capitation ya 300 rĩ ikinyie oi
Kama musayo makiria agiko ni twacayaga hindi yo 600 ciarĩ nini thaici nĩ njũru thaici kwĩ mũndũ ũranyua ndawa na ndawa tu nĩ 100 rĩa kĩndũ koguo anyua 3 kana anyua 4 nĩ yathira makiuga atĩrĩrĩ na ndĩiga makiuga tondũ nĩ twamona makiuga kwĩna emergency chronic fund which has never been rolled out thaici andũ no gũcaya tondũ nĩ wa exhaustiria waheirwo ici moyo nĩ cikũrorwo outirĩ hatirĩ wathi kũrĩa rĩ magagũkirĩra na we nĩ woire juhudi we yumiria wero wĩ mũrwaru wathi thibitarĩ gũcaria kĩ kũrigitwo koguo we o rũcinĩ nĩ ũnokĩo gathikiri nĩ kwĩra ndĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩ wenda kũmeria ndawa ici wandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ o mũthenya na twerirwo atĩ nĩ tũgũtuĩka covered especially andũ aya mena mĩrimũ ya chronic hena gathĩna koguo SHA ona thaa ici ũngĩũria mathibitarĩ kwanja private matiretĩkĩra kuoya ndingĩũria metane mũcemanio bring all stakeholders on the table morie atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ hatwagũire haha rĩ nĩ hatwekire tũtabatiĩ gwĩka tondũ kwaranĩria niĩ njuga hĩndĩ ciothe kwaranĩria nĩ gũteithania wanyita koguo kwa ihinda rĩrĩ ona diagnostic ĩyo mbeca ici wauga ciringi 400 cia SHA ici nĩ wathi thibitarĩ ya mũingĩ wathi thibitarĩ ya mũingĩ na wathi thibitarĩ initially thibitarĩ private nĩ maroyaga no thaa ici hena kamushkil keho tarikara tũramenya nĩkĩ kĩraruga nĩ kwagĩte na thĩna tondũ NHIF tũgĩthama matiarĩhĩtwo nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ wa thirikari na mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe hihi nĩkĩo hihi kũrĩa ũngĩkĩona ũtungata ũcio narua wa SHA nĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ ma thirikari nĩ tondũ nĩ kũratuĩka kuona kũrĩa amwe mararegire kwenlist mathibitarĩ mao thĩinĩ wa ũtungata wa SHA nĩ ũndũ wa ngucanio ĩyo no rĩu mũrwaru we hĩndĩ ĩrĩa akinya hĩndĩ ĩyo tondũ ndendaga kũmenya kana nĩ private kana nĩkĩ andũ a nyũmba yake mendaga tu tũthiĩ kũndũ tondũ nĩ tũrarĩhĩra insurance tũtuĩke nĩ tuona ũtungata tũtikũraga andũ aitũ ngoro gwaka nginya arĩa matangĩhota gũtuĩka atĩ nĩ mekũruta kaci mathi makerĩhĩre niĩ ndĩna kĩeha hakwa ta njeri na ndĩna kĩeha on behalf ya all the patients a mũrimũ wa cancer na mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩkoragwo chronic tondũ ithuĩ tũtihũthagĩra ciringi 100 rĩmwe nĩ ũthiĩ nginya mirioni 2-3 ũigua andũ nĩ mendirie mũgũnda nĩ mendirie kĩ indo ciothe nĩgetha ũcarie ũrigitani na rĩrĩa mwatwĩra atĩrĩrĩ rĩhai tũkarĩha religiously nĩ mũgũteithio mwacoka mũgatũbĩra harĩa na nĩ ũkĩrire na ndĩrakwĩra frustration ĩno ũngĩigua ndĩ ta njĩri na other patients ona ndagĩtarĩ nĩ aramĩigua tondũ ndagĩtarĩ gũtirĩ hĩndĩ makenaga atĩ twarĩte raini Kenyatta raini yumĩte haya kahũra kona matikenaga o rĩtana rĩao nĩ moke matũteithie kũgĩa na kĩguni na kĩhonia kũringana na gĩthomo kĩao na ũrĩa Ngai amateithĩtie no rĩrĩa patient atuĩka frustrated ona ndagĩtarĩ nĩ atuĩka frustrated wanyita koguo nake no araigua gĩkatĩa koguo system nĩ ndĩiga na ngaiga rĩngĩ Ministry of Health andũ arĩa mekaga budgeting and everything else ta makanika bado no gima wa mwĩrĩ nĩ ngũthi kũrĩmia gũkira ndĩ mũrwaru gũtuĩka mũrigo he ciana ciakwa he family yakwa he itũra rĩakwa njoke ndekanio mu tondũ andũ nĩ manogire nĩwe na andũ nĩ manogaga tondũ gũkũhoya mũthĩ rũciũ na oke na hĩndĩ ĩyo ngiuga aca ona ũyũ rĩ ndathiĩka atĩa ndihota rĩu hakwa ĩyo capitation ya 300 in fact code ithuĩ twahoyaga 600 ciongererwo o hau mũhomo-inĩ ũcio nĩ kwarĩ na ndawa ĩtagwo Herceptin ĩheanagwo nĩ kambuni ya Roche ĩyo cycle yarĩ 100 na andũ manyuaga cycle 18 kana lifetime koguo no 1.8 hĩndĩ ya NHIF tuinaga ya iria ya agwa nĩ yarĩhagĩra andũ makanyitana na NHIF makarĩhĩra andũ nĩ yakoragwo 33k thaa ici yaga Kenyatta kũrĩa ĩroneka nĩ 100 na capitation ĩhetwo magana ũranyua cigana koguo ona gũkĩa kũgeria kũnyua tondũ warĩrĩ wakĩanjia hanini andũ nakorwo wahurahuria no kweheria rũkũngũ nĩ ũcemanagia na arwaru mekwao mĩciĩ makuire ngoro tene tondũ nĩ moĩ matirĩ na ũrigiti ningĩ mũno na ngoro yakwa nĩ inamanaga nĩ ũkũhũrĩrwo na mũndũ akuire rĩu niĩ ndakinyire mũico na especially ithuĩ twakorwo on the receiving end watwĩrire tũthiĩ thibitarĩ tũcarie ũrigitani nĩ tũgokĩra
ngatuĩka remorseful but rĩu rĩ niĩ ona nĩ ta Njeri ona thaa ici ngĩkĩnjagũrĩhĩre cindano ya 3,000 rĩ ndihota koguo tha ciakwa nĩ ciakĩ nĩ kĩndũ iga atĩrĩrĩ twĩtani ithuothe haha metha igũrũ twĩrani atĩrĩrĩ nĩ tũrenda rĩrĩa mamu wanyu tondũ andũ maigaga hĩndĩ ciothe na hatarĩ wohutĩtio kana mũndũ wanyu ndũngĩmenya na njugaga no ona bũrũri-inĩ kũngĩgĩa mwaki ona gatagatĩ nĩ hahobokaga nĩ rugarĩ ũcio rĩrĩa ũgekora hau kana mũndũ wanyu ekore hau akore services njega nĩ njugaga accessible for all gĩtonga na mũthĩni tondũ ona gĩtonga gĩgũkinya handũ kĩhũme mbia ithire no anyita na no arenda wĩka atĩa ku access koguo treatment ĩtuĩke accessible to all despite kana wĩ Thamburu kana wĩ Gĩthumo kana wĩ Mombatha kana wĩ Marsabit kana wĩ Nairobi kana wĩ Kiambu all of us tondũ ithuothe tũrabatara ũgima mwega wa mwĩrĩ agũrirwo na gĩgĩthondekwo gĩgĩtĩ kĩa atumia nĩ mararũĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrũĩrĩra nĩ njĩra njengagĩte Kenya na no nĩ atumia atatũ kana ana arĩa ndĩyo nyonete na maitho makwa makĩhe kĩpaumbele no atumia yothe macagũrirwo rĩ korwo nĩ moyane rĩ moyane tu meige ũmũthĩ tũgũthi kwang'ania twĩke screening twarĩkĩka screening rĩ arĩa mekuoneka mena thĩna ithuĩ ta ngerekano njega to make sure nĩ magĩa na treatment kinya ndagĩka ya mũico tuone ũrĩa kũngĩthiĩ twĩre thirikari no nginya njĩra ĩno tũthiĩ yes na tondũ wĩ mũtongoria rĩ na wĩ harĩa mbere rĩ rĩrĩa waiga atĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkipaumbele twanyita tuge nĩ mwona ta atumia tani constituency fulani waiga niĩ ndamanyita ndamekĩra system-inĩ maingĩra thibitarĩ na nĩ ndĩreka follow up nginya ndagĩka ya mũico nĩ ũthire cindano nĩ ũthire gĩthimi gĩa thakame nĩ mbeca cigana nĩ ho kwamire nĩ mangĩramenya gaps iria cikoragwo ciĩkuo but hardly have I even seen them in the forefront mũtumia ũrĩa ndonire na ũcio nĩ ahutirie ngoro yakwa mũno nĩ Ndinji wa Bungoma tondũ nginya function yathondeketwo nĩ survivors she came and you felt nĩ party itũ koguo nĩ aratũigua na ona maũndũ marĩa maragĩrĩrio na marĩa matindĩkagwo ona mũtumia ũcio nĩ atĩrĩ kĩratũ gĩkĩ mwĩkĩrĩte ndiũ ũrĩa kĩhana no nĩ ndĩragĩrĩria kwa understand atĩrĩrĩ anga nĩ kĩrahinya mũtumia ũngĩ ũrangĩrĩria mũno nĩ haha mũtumia wa Mwenje hena screen ni Mama Lucy mũtumia ũcio ndeyonire mũtumia mũtongoria kana kĩ ndiumo awokire na ithuĩ all around agethera nginya function ĩthire ndionete ingĩ acio na rĩu tuge mũtumia wa Nyang'nyong'o nĩ ageragia hake mwene tondũ nĩ akanyuĩrĩire no tũrĩga atĩrĩ tigai gweterera mũnyuĩrĩre nĩgetha mũmenyeke rĩta nĩ tũgirĩrĩriei to mũhaka atĩ tondũ nĩ ndarĩa nawe make sure nĩ ũkarĩra tũngĩkĩra kĩkoma maithori maya koguo leadership ya atumia itũ rĩ na especially nginya naona nĩ meheririe linda mama twagĩthi kũhingũra ciana no it was also yes na mekuo na no marona na no ithe tũragĩa ciana no marakiuga SHA nĩ iratũteithia na njĩra nene mũno ndikwenda kwaria ũhoro wa SHA na gũtũteithia na maũndũ macio mangĩ no atumia arĩa me mbunge ũmũthĩ no it is not too late no mwĩke kaũndũ na niĩ njugaga atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa gatarĩ kanjia nĩko kaigua gatingĩhoteteka anjiai na nĩ tũkuona koguo leadership ya atumia arĩa yothe ĩkuo tafadhali mwĩyumĩriei mwĩke kaũndũ ona njugaga ndũngĩkĩrĩhĩra andũ igana no ũmenye progress yao ĩrathiĩ hana atĩa maratubaku angĩkorwo matiratuba rĩ what is next nĩ haithuĩ ta atumia tũngĩũka tondũ reke ngwĩre kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya ndĩture na tũtikenda rĩu rĩ agathiĩ Kenyatta hihi mũndũ ũcio no aume Kenyatta athiĩ thibitarĩ ũngĩ ĩno ici tũkĩiguaga nene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũtegũcigweta marĩtwa ũhoti wa gĩkĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ Kenyatta nĩ CDB yake ya mũhuko na ũrĩa ũngĩ agathiĩ thibitarĩ cingĩ ciake binafsi na tondũ ithuothe hakwa nĩ njugaga atĩrĩrĩ we have a common enemy thitho itũ nĩ ĩmwe nĩ ndwari ya cancer nĩguo na ithuĩ focus itũ nĩ ĩmwe to win tũgĩe na ũhotani ũrĩa mũrimũ ũrĩkũ mũrimũ ũyũ na tondũ we nĩ wa invest na indo ici na wĩna ndagĩtarĩ rĩ na gwa thirikari kwĩna ndagĩtarĩ na kĩndũ kĩrĩa tũrarora nĩ kĩmwe nĩ nyũngũ imwe tũraruga rĩ I think it's time rĩrĩa ndekagwo treatment rĩ ndarĩ ngĩkwo kĩndũ gĩtagwo bone scan Kenyatta
macini gutire kana ni yakuire o gatene na hindo ni 2017 yes koguo ndandikirwo marua ni ndagĩtarĩ wakwa wa Kenyatta akĩnjirathie akana kuko na bones scan by then ya ikoragwo ngiri 32 no ungitanĩri ũcio ndathi na marua maku ma Kenyatta ndarĩhire ngiri 16 njarĩhire 32 rĩu tondu andũ ni ma invested na indo ici rĩ na handũ hacikari ũguo tũhũ rĩ citiragũteithia na citiragũcokia ciringi ciaku ithano hau no ni ndĩ atĩrĩrĩ partnership ino ya private na public hospitals rĩ it will be a win for everybody one ciringi cio iria ma invest ni cikumacokerera na ithuĩ arwaru rĩ nĩ tũgũteithĩka na rĩrĩa gũkũ gwatura rĩ ĩrenia nĩ hamwe na ũyũ magathi mwena ũrĩa ũngĩ andũ othe magatuĩka gũteithĩka tondũ ti itherũ bueno nĩ nene na ti hanini na wakirora services ino waga kũndũ gũkũ ũkerwo thiĩ thibitarĩ kĩũmbe warora marĩhi ma thibitarĩ yo ndwĩhota no ũguo ndĩraiga stakeholders mangĩtwo methe igũrũ twaranĩrie muge atĩrĩ niĩ ndakĩgũria macini handũ cirikare ũguo gũtirĩ andũ mokaga rĩ nĩ ngũgũitha gũithia alright ndagũitha gũithia rĩ nĩ ngũmũteithia na ndeithia andũ igana handũ ha gũikara na kĩ na andũ erĩ kĩ mũthenya ũmwe na kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũ-mention thĩinĩ wa community nona kama wandu tu arehire evolution ni hana atia nena muno niguo tondu ni aritwo ni ndutu niguo ona ithu turaigo tuheo kanya tondu wira uria turaruta thiini wa community wa mbere tutiriagwo ni mundu na matitongonizaga mundu tondu ni akuona na niguo rugano rwaku ni agukinyira enyahuru engarwa eroke Kenyatta akuhurira ona ndo iriri stage ya gusuka ngari Nairobi ni ha ni akiuma ngarwa ni oka stage ya gusuka ngari ni ha guikara ku guria ku Kenyatta ngari cia Kenyatta ciha ndakinya Kenyatta mundu ajagia ha ni nditajeri na most of the survivors turutagira for free but it is never appreciated it is never seen but believe you me no kora mundu cio ni kwaria nani urugwe kama wandu tuigire kama wigire kwenda ndutu gwitu tuthi tugathambia ndutu we can change the sphere koguo nimetikire ona ithuĩ ona tutari athomu na githomo kiu kinene hari ona undu munene muno turi na ndu cio tureka ri ni uraguna andu ingi muno tondu wa riri mundu cio nginya mentally ri ni arahora ranyita okay ni ndagikinya gwikara ku haya handu fulani mbikara nguria ki he kundu kuheana gwa kuria ranyita koguo partner navigation thini wa community ni ngwenda recognize na tuhera mawira tondu you are doing it for free. Thank you. Ndigia kwenda kuria mutu. Ona ngenda guthiria mundu magabangaga magongona mugetagwo kana ona kama kanitha. Sayana na baya kutoka kwa no utari wa neana. Shesheni hakuhe nawe.